Gicanjama nĩ gĩtuthũkirio mũthĩ kiharo-ini kia Vigurungani gicigo-ini kia Kinango kaunti-ini ya Kwale. Iria ĩgũthandagwo gũkũ o mũndũ akĩgeria kwigita ahota gwĩciria mbeu njithi ya marĩ iherero. No ũhoro wa ma nĩ atĩ makĩria ma mbeu njithi aria nĩ arume mambire kũng'ethanĩra na kimumu kia njuki iria imatharikiire hĩndĩ ya gũtabania mĩhang'o ya woyani wa mbiraru ũrĩa gũthiaga na mbere kiharo-ini gĩkĩ. Kũrũmĩrĩra mbica iria ikũnyagagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, aingĩ ao nĩmonekanire makĩgeria kwĩgitĩra na gũkoma nyeki-inĩ, angĩ makĩhotwo nĩ njĩra cia kwĩgita na kwambiriria gũtema hinya, ũndũ ũrĩa wambũrũrire marakara makĩria kũrĩ njuki ici, gũkũ makĩgeria gũcingata na burana iria mauma nacio. Mwaki nĩ ũcokire wakanio nĩguo monekana ndogo ĩno nĩ kũhota gũcingatithia, gũkũ mũmbiraru ũyũ agĩtabania mahoya ma gũcingatithia. Mĩhang'o ya woyani wa mbiraru icigo itiganĩte bũrũri-inĩ wambĩrĩirie tarĩki 8 mweri ũyũ, na mĩhang'o yayo ĩgakorwo ĩgĩtirihwo mũthenya wa rũciũ tarĩki 19. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.